Kiama gĩa KANU mwena wa Naivasha ni matetete ni kwagagio ni andu marauga marenda kwigwatira gicunji kia mugunda wao uria uri tauni-ini ya Naivasha. Kuringana na memba aya makoretwo making'etherwo ni gikundi kia andu mari na matanya ma kuwigwatira. Riu ihoya riao ni kuri utongoria wa kiama giki gutigirira matinatunyukithio mugunda uyu. Twina maratathi, twina kila kitu cia kuga kiwanja giki ni gitu. Ona nginya kanjo ni ndihite othe ngarikia. Gutiri ona nduru ndigaru ndeturechara. Ni gia KANU. Oguo kuga kiwanja ni gia KANU ni gitu ithuĩ turi a KANU Naivasha. Ithuothe wodi nyanya. Kiwanja giki riu giki turi umuthi guo murona kihana ri. Ni murona gitire kindu kiri to kiahurirwo giothe gigithira. Tugicinirwo nginya mabuku maitu maundu maitu mothe nginya ite nginya mametha tutue ciacinirwo nu na ngiyumiria no tukene atwire acinire ni undu ni arenda kiwanja giki gikorwo tutari kuo no tutire tuona tugiaka wabici ino kinya kireka riu turaka wabici ino engi nigethe coke tuki expectaga ati twakana mahiga riu no matingihota gucina tondu yari ya mbao koguo no tumurie agiteithio ni Ngai onake oke arugame na ithuĩ turikie wabici ino nigetha kiama gitu gia KANU githie na mbere.